Ciiko cia Wuici wa mahiũ kaunti-inĩ ya Laikipia na uthiĩte na mbere na kuongerereka ona thengia wa thirikari kwĩhĩta kũng'ethanĩra na arĩa maratabania ciiko ici. Ũmũthĩ aikari a itũũra rĩa Ruai taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia marokire gũtũngwo nĩ KIMAKO thutha wa gũkora njũa mũgwanja cia ng'ombe itetwo mũkĩra-inĩ wa barabara. Na ng'ombe iria nyingĩ mũno ithĩnjĩtwo nĩ cia atimia arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao me ndigwa. Ng'ombe ĩyo nĩyo mwana mũtumia ũcio athomithagia nayo, na tondũ na hinya wa kuma nja kũgitĩra ng'ombe ĩyo na andũ marathiĩ na bunduki, ng'ombe icio igagĩtuĩka nĩ ciathiĩ na nĩ ciathiĩ. Aikari aya nĩ maugĩte ciiko cia Wuici wa mahiũ nĩ ciĩhĩrĩire mũno na gũcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ arĩithia a mahiũ. Hawa wakora ambao wanachinja hawa wanyama hawapeleki kwa kichinjio, wanachinjia hapa msituni ama kwa manyumba yao. Kuringana na aikari aya marekwĩra Wuici ũyũ gũkorwo gĩtabanĩrio kaunti-inĩ cia Laikipia, Nyeri na Meru, na thutha ũcio mahiũ maya magathĩnjĩrwo itũũra-inĩ rĩrĩ mbere ya nyama ciacio ciendeirio mũingĩ taũni-inĩ ya Nanyuki. Naweza kuwa mbuzi yako umefungia mahali, ukirudi jioni unakuta hiyo mbuzi hata hakuna pale mahali ulifungia. Na ng'ombe icio irathĩnjĩrwo area ĩno ya Mũkĩma, Matanya, nyama igekĩrwo pro box zienta, na andũ arĩa marahũthĩkana na ũhoro ũyũ nĩ makĩria ma andũ ta 50 na mũno marauma ijuga. Aikari aya rĩu nĩ mamenereirie maabitha ũgitĩri nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ magondereire wĩra-inĩ wao kuona thengia wa ekwĩrwo ya gũikio ngono macokaga kũrekererio na matikinyagio igoti-inĩ. Leo tũroria DC wa Laikipia na Nyeri mokĩre meke inventory ya ng'ombe iria ciyĩtwo. Haha Ruai nĩ herĩgĩte gũthĩnjwo mbũri 70 cia mũndũ turamenya. Harĩa Mũng'ethe nĩ herĩgĩte gũthĩnjwo mbũri 70 cia andũ turamenya. Nĩ tũroria thirikari na AG MUNO, Inspector General wa Police okire. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ndĩkaregerie mĩkwa yayo haro-inĩ ya kũng'ethanĩra na ciiko cia Wuici, ũndũ ũmwe na kũũrio ĩgathĩke mĩtaratara mĩrũmu ya kũhukia wendia wa nyama itakinyanĩirie ikĩro cia kũrĩo nĩ andũ na ũrĩa kũnyitĩkana atacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho hatarĩ kufushia. Kama ameiba nini akipelekwa mbele, wacha tafadhali afikishwe katika mahakama. Kuna sheria ya nchi ambayo inafunga wahalifu. Tugakĩũria atĩrĩrĩ, ithuĩ tondũ tũtirĩ na hinya na tũtirĩ na bunduki-rĩ, tũgwĩka atĩa?